O rĩngĩ mwĩroreri ndagĩkũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Gîkûu Star TV na tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ya kĩeha ĩrĩa ĩkĩrĩkĩte gũkorwo ĩgĩkinyĩire metha itũ ya Gîkûu Star TV nĩ atĩ mamu wa Ngaruiya Junior nĩ akĩrĩkĩtie kũhurũka kũringana na information ĩrĩa yagĩkorwo ĩkĩrekererio nĩ Karangũ wa Mũraya. Ngĩgũthomera ũrĩa Karangũ wa Mũraya agĩkorwo akĩandĩka: losing a mother is a painful thing, poleni sana Ngaruiya Junior king of Kĩgoco, sasa hii cancer ilitoka wapi? Koguo rĩ, ĩyo nĩ information ya Karangũ wa Mũraya ĩrĩa ĩgĩkiugĩte atĩ mamu wa Ngaruiya Junior ũrĩa arakĩrĩ mũrwaru cancer nĩ akĩrĩkĩtie gũkorwo akĩhurũkĩte. Ngũririkania atĩ mamu wa Ngaruiya Junior nĩ aragĩkoretwo akĩadmitĩtwo thibitarĩ-inĩ, na nĩ kũringana na information ĩrĩa Ngaruiya Junior aragĩkoretwo agĩpostete harĩa page-inĩ yake ya Facebook, harĩa arakĩrĩkĩte agaikiuga atĩrĩrĩ: please pray with me, my mom has been admitted to the hospital again. Koguo Ngaruiya Junior aragĩkoretwo akĩũrĩtie Akenya magĩkorwo makĩhoera mamu wao, kuona atĩ nĩ aragĩkoretwo akĩadmitĩtwo. No rĩu ndeto yake hana maithori nĩ atĩ rĩu mamu wao nĩ akĩrĩkĩte gũkorwo akĩhurũkĩte. Kuma gũkũ kwa Gîkûu Star TV nĩ tũgwĩtigĩrĩra atĩ nĩ twagĩkorwo tũgĩbuatĩra riboti ĩno ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mamu wa Ngaruiya Junior nĩguo ũgĩkorwo ũkĩmenya ũrĩa maũndũ magĩkoretwo magĩikarĩte, na tũgagĩtũma pole citũ kũrĩ Ngaruiya Junior the king of Kĩgoco, na tũgagĩkiuga atĩ mamu wao aroma makwega kuraga nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.